Thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkinyĩrĩria rĩendekithia rĩake kĩgĩna gĩa CDF kĩehererio ambunge na kĩramatagwo nĩ magavana, mũmbunge wa Kiambu Waithaka Machua nĩokĩrĩire rĩendekithia rĩu akiuga nĩ rĩkũhutia na njĩra nene gĩthomo gĩa ciana nyingĩ kuma famĩlĩ iria itehotete. Machua arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi 4 njerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũngai Shengesha iria waki wacio kinyanĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Okorwo he kĩndũ gĩteithĩtie bũrũri ũyũ na mathukuru na matũũra nĩ CDF. Tarĩu gũkũ nĩ muonete mabadiliko maingĩ mũno, nĩ muonete ũrĩa twakĩte mathukuru, tũgathondeka mathukuru, koguo ciaca icio ciroka atĩ tweherie CDF. Una ũhoro wa county ati maũndũ mamwe gwĩ county maendeleo marĩa makoretwo na kuna MP ũgĩthiĩ handũ hothe Wanjikũ nĩarakinyĩrwo nĩ maendeleo ma CDF. Ihinda-inĩ rĩu Machua nĩakinyĩrĩirie kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ makĩria harĩ kũhotithia ciana nyingĩ kũhota gũthoma wega na gũtuĩka andũ a bata. Mathukuru nĩ turaka, tũrathondeka tũkarehe kĩndũ gĩtagwo matawa, tũrathondeka mabarabara na ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo CDF. Tũgekĩra kaburo yothe nĩ CDF. Koguo niĩ ingiuga atĩ CDF ikare no korwo nĩ tũgũthiĩ public participation na inyuĩ nĩ njuone mũgwĩtĩkĩra CDF ĩthiĩ na mbere, tondũ ĩyo CDF nĩ ĩrahota kũrehe maendeleo matũũra-inĩ na bũrũri ũyũ. Aciari o nao nĩ mateteire kĩgĩna kĩu makiuga ambunge nĩ makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩu na waragania mũgarũ na ũrĩa magavana maingĩ makoretwo makĩhũthĩra mabilioni ma mbeca cia mũingĩ. Na kuna hii mambo ya CDF mheshimiwa, tungependa iwekwe kwa constitution ndio isikuje wakati kukuja na mtu aitoe kwa wabunge aipeleke pahali pengine. Let it be where we can get it. Ikiwa kwako tunaweza ifikia. Kwa hivyo wewe ukirudi bunge wakati mtarudi na mjadiliane huu mswada, tafadhali mheshimiwa hakikisha hiyo kitu ya CDF imewekwa kwa constitution. Oho ningĩ nĩ morĩtie thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũgarũ na ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩcerithĩrio na kũritũhia mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.